Family ya John Thiga kuma Githiga Githunguri iracakaya na kugeria gukinyira kihoto kia mwana wao uria wakuire ari moko-ini ma borithi ceceni-ini ya Githiga. Hakuna mtu anarasiwa. Hebu nipige picha. Mashini ya nani unashika serikali? Mashini gani unashika serikali? Mashini mwambie aweke hiki kitu. Mashini ya nani unashika wewe? Nimeshika bunduki yako wewe. Nimegusa bunduki yako wewe. Nimegusa bunduki yako wewe. Get out. Kuringana na family ya John Thiga ageire na mutino wa barabara riria nduthi yake yaguthanire na matatu no makiaririria na mwene ngari na kwiguithania no thutha-ini Thiga akinyitwo ni borithi na kuhingirwo thero na macungirira family kumenyithio ni arikitie gukua. No riria mekire accident na nduthi acokire makiguithania na mwene nduthi na mwene ngari ati ni eguthondeka ngari iyo na riria maiguithanirie ni mokire nginya kwi mwene kiria downtown car wash na makiguithania ni ekumuthondekithiria ngari iyo na thutha akigirwo ni assistant chief ambaye ni Gikonyo na muthigari ugwitwo Maina na riria mamurehire gituo kia borithi ndahurukire thutha wa ndagika 30 gukirwo ni arikia gukua. Guoka tutionire mwiri tutiyo kuria mamutwarire ona matietereire family members moke mekire wira no kuga maugire ati John ni eitira kuria post thiini na mamuoya ati na magita ati athuri ati na jama metire amagioka ati magiconfirm mwiri turiu tukirigwa atiriri maconfirmaga mwiri hatari na mundu wa family member matiatwitire ona tutiyowe kuria mamutwarire macoke ati kuringana na wakiri wa family ino Mburu Macua maugite ni megukinyira kihoto kia mwanake uyu wona uthuthuria wa miri wa tabanio. So we believe ni kuragwo lagitwo no tukoiga ni tura follow up ni ngoretwo njaritie na family members na makanjira ndi wakiri numirire icio tutige ni kuoneka kihoto kia mwanake uyu na ni turoiga kwiria ndu ni turenda ku info family doctor nigetha postmortem gwikwo nigetha tumenye kiria kirarire mwanake uyu. Aria maritie na andiki a mohoro maugite ati ria muico kuona Thiga ni ageikio ngono ni obitha eri a borithi hamwe na cibu wa itura riri na ari mugima na gitumi kia marurungane ni kuona makoretwo magitetio ni uria obitha a kuma ceceni ino makoretwo makimagagia. Mamwitire handu haria keheri-ini makiaraniri nake keheri-ini no kumukua mamukuire guithanitie ni maiguithanitie na mwene akauga ndari na maundu maingi ni okuiguana mekuiguana mwene arihwo kiria kurihwo maundu mathire goko ngika kaundu kanini we mwanake wa nduthi unyitwo utwaragwo haria thigari nicio cia kunyita no security yao yokaga hau igakuhura nginya na miti. Handu-ini ha Inooro TV kuma Githiga Githunguri kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.